Tũingĩre mohoro matũra-inĩ na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa indo itiganĩte ya China Square Lei Ching nĩ atheretie ũhoro wa kuga gĩtũmi kĩnene gĩa kũhinga mĩrango ya nduka ĩyo nĩ kwambĩka mĩtaratara mĩrũngĩrĩru na ya gũteithĩrĩria agũri kũgĩa na rĩera rĩega hĩndĩ ĩrĩa maragũra nduka-inĩ ĩyo, ũndũ ũmwe na kwambĩka mĩbango ya kũgitĩra agũri kumana na ũgwati o wothe ũngĩyumĩria kuona nduka ĩyo ĩkoretwo ĩkĩenderia agũri makĩria ma 4,000 oro mũthenya kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku. Just be helping that the We didn't expect that. It is a big hit them here, then they hike. Suddenly the things happened, so we just I was a bit shocked. Okay. Secondly, we also when we climbed down, we also sit down and I think we need time to reconsider our strategies. Okay, because after all, we want to integrate into the community, not doing anything against the community. So we will rethink our strategy and plan and see what we can work out, like both parties will be happy and so we can cooperate each other. That's what my thought is. We did not expect such a high chairperson would come up, read our name out. We thought because we are just ordinary business person, and we only have one store in Kenya. We didn't know we already attracted the attention of the minister. So that's why I'm very shocked about this news. Yeah, roughly, like currently you're looking at minimum three, 4,000 people that's inside the store. Yeah, that's too much to handle, and now I'm having some safety concerns. That's why I'm shutting down the gates and the doors. So I think I want the customer have better shopping experiences instead of everybody touching their shoulders when they're walking around. Tũgĩtigana na icio, mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua Paul Ngeshe Wambaire nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra aikari a wadi ĩyo thutha wao kũmũhe kanya ga kũmatungatĩra ikereka rĩa kerĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Manunga mwena wa Mĩharatĩ thutha wa kũnyitanĩra na aikari igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho, Ngeshe nĩeranĩire kũrĩkĩrĩria imwe cia tabarĩra iria ambĩrĩire oho kũrugũria tabarĩra njerũ cia gũteithĩrĩria aikari a mwena ũcio. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Manunga mwena wa Mĩharatĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa MCA wa wadi ya Kipiriri Paul Ngeche Wambaire aracoketie makinya na thutha gũcokeria aikari ngatho thutha wake kũmũthura ikereka rĩa kerĩ. Akĩaria marĩ hamwe na gĩkundi kĩa MCAs, Paul Ngeshe Wambaire wa wadi ya Kipiriri nĩeranĩire gũthiĩ na mbere gũtungatĩra aikari a wadi ya Kipiriri o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria imwe cia tabarĩra iria atarĩkĩtie ikereka-inĩ rĩake rĩa mbere. Nĩ tuma na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ kũrĩa tũrutĩte from grass to grace, tondũ gũthurwo rĩa mbere wĩ independent ũgacoka ũgathurwo na CCK na ũkahĩtũkĩra mbara cia nginya ma kĩroho na ũkapambana. Rĩu ũndũ ũyũ wothe tũrona Ngai. Na kwarĩ kĩrumi atĩ thĩinĩ wa Kĩbĩbĩri gũtirĩ mũndũ ũthiaga maita merĩ, no ũndũ wa mbere ũrĩa tũroka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũhoro ũcio wa kĩrumi kĩa maita kĩa rita rĩmwe nĩ gĩthiru, Ngeshe arahota. Ũndũ wa kerĩ nĩ mheshimiwa Ngeshe kũhotana kura nyingĩ itarĩ tũtaciragia, koguo nĩ kuonania nĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ Kĩbĩbĩri. Ona Mũgĩkũyũ augaga ngatho ĩthingatagia ĩrĩa ĩngĩ. Rĩrĩa wacokia ngatho, Ngai nĩ akũhega hinya mũingĩ mũno ũkagĩa na ũigĩrĩrĩki wa kũhota kũrutĩra andũ kĩrĩndĩ. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Werũ Karũ Wangũ wa Njarara nĩaugĩte nĩmegũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ta atongoria kaunti ĩno nĩguo gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua. Nyandarua ĩtũire yonekete ta kaunti ĩrĩa ĩtũraga ĩrũagwo, no rĩu nĩ tũrauga harĩ mĩaka ĩno twenda tũrũgame, especially niĩ ta ndĩ mũtumia nĩ njugĩte nĩ ngũkorwo ndĩ ambassador wa gũkorwo ngiuga atĩ Nyandarua itũ tũkĩaragĩria andũ tũkĩmonithagia thĩna wa gũkorwo atĩ nĩ tũrarũa, tondũ twathiĩ kũrũa noguo tũrĩkoraga kinya ona development itararutĩka wega. Ihinda-inĩ o rĩu Paul Wambaire nĩahithũrĩtie nĩekũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere wa ndini ĩno nĩguo mũingĩ ũrĩa wamũthurire ũthiĩ na mbere gũteithĩka na kũgacĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Tũhingũrĩte bara nyingĩ mũno nginya cia hĩndĩ ya Adamu kuma rĩrĩa aingatirwo bũrũri ũyũ thĩ ĩno. Na igahingũka na tũkona ikĩrutwo. Rĩu ihinda rĩrĩ tũrenda kũhe kũhe andũ a Kĩbĩbĩri kĩrĩgĩrĩro atĩ sector ya maĩ nĩ tũkũruta wĩra nayo na sector iria ingĩ citũhutĩtie cia ngirigaca, cia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩu wĩra no gũthiĩ na mbere tũkĩũrutĩte. Mwena-inĩ wake, gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha nĩahoete ũnyitanĩri wa ma MCAs kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩguo mahote gũkinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ. Mũthenya wakwa nĩ wakũ na mũgeni nĩ ũĩ githĩ mũgeni ti ũĩ agagĩũka mũthenya ũmwe ageka atĩa na rĩu eka mũgeni ũyũ ndaroka ũtheri nĩ ndĩratuĩria mũno ngona ndaroka kĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega ũguo no nginya tũkĩrĩre tuĩke atĩa. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Kũngĩ nakuo, mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩokĩrĩire itua rĩa igoti ikaru rĩa gwĩtĩkĩria kwandĩkithio kwa ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ cia andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ a hũra ũmwe, akiuga ona thengia ya gũkorwo marĩ na kĩhoto kĩa ũmũndũ, mĩtugo yao ta andũ a kuonana kĩmwĩrĩ hũra ũmwe ndĩtĩkĩrĩkĩte. Muheria augĩte kanitha wa Gatoreki ndũranyita mbaru itua rĩrĩ, akiuga ikundi ici ibatiĩ gũthingatwo gũcokereria makinya-inĩ marũngĩrĩru handũ-inĩ ha gũkuruhania na gũtheremia mĩtugo ĩtarĩ mĩtĩkĩrĩku na ĩtarĩ na ũngai. Ariũ na arĩ a aitũ arĩa mena njĩra icio tũrerwo nĩ aitũ na nĩ tũmendete, nĩ magĩrĩire gũteithĩrĩrio tondũ maũndũ macio matiambĩrĩria hĩndĩ ĩno, mambĩrĩirie tene mũno, no nĩ tũkũgeria gũtwarana nao na kanitha itũ nĩ mamũkagĩra ĩkamera nĩ tũtwarane o ũrĩa mũndũ akoragwo ena mathĩna, tondũ mũndũ arĩ mathĩna make. Ahota gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ wa njohi, ena mathĩna ma njohi, ũyũ ũngĩ arĩ na mathĩna ma maheni, ũyũ ũngĩ nake arĩ mathĩna ma gũtuĩka ti mwĩhokeku thĩinĩ wa mũciĩ, ũyũ ũngĩ agucagĩrĩrio nĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ o marĩa marĩ ho. Rĩu ũcio nĩ agĩrĩire nĩ kũhũrana haro-inĩ ĩyo nĩguo atũre arĩ mũndũ na ũgima mũkinyanĩru na ũkristo mũkinyanĩru ũrĩa tũkũngũyagĩra. Na nĩkĩo tũrauga andũ aya aitũ ona marĩ na mĩthiĩre ĩyo ĩramagucĩrĩria, nĩ tũramera nĩ tũkũmateithia, nĩ tũgũtwarana nao, no nao mamenye ciĩko icio ciĩtagwo cia homosexuality, mũthuri na mũthuri, mũtumia na mũtumia, gũtirĩ hĩndĩ ingĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai na mbere ya kĩrĩndĩ, tondũ ũcio nĩguo Ngai atũmbire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũthuri na mũtumia, na njĩra ya ũciari, na njĩra ya ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia, na njĩra ya atĩ ona ya kĩmwĩrĩ nĩo manyitana maheagwo kĩheo kĩa mwana, na ũndũ ũcio tũtingĩgarũra, ũcio nĩ wa ũngai. Na nĩkĩo tũrauga hagĩe na ngũrani ya kuga mwena ũmwe na ma gũtirĩ nganja mena haki ya kuga no manyitane na mateithanie na magĩe na mĩbango o ũrĩa magĩrĩire ta andũ, no mwena ũyũ ũngĩ mĩbango ĩyo ndĩgatuĩke ya gũtambia ciĩko icio, ya kũgitĩra ciĩko icio, ona kana kũgarũra na kuonia andũ aitũ kana ciana citũ atĩ ciĩko icio rĩu nĩ ciatuĩka nĩ njega. Aca, hau tũtingĩiguithania na no nginya tũhũrane na ũndũ ũcio. No angĩkorwo ngwatanĩro ĩyo yao nĩ ya gũteithania nĩguo matikahinyĩrĩrĩke, nĩguo mateithie na maheo ũteithio arĩa mena wendi ona wa therapy, arĩa mena wendi wa gũtwarithanio na gũteithio merũngie na mahote kũhotana ona angĩkorwo nĩ thĩinĩ wa ũtũũro haro ĩyo kinya mũthia, ĩĩ ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩkũmateithia. Tũgĩtigana na icio, atongoria a kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, makiuga nĩ ĩremetwo nĩ kũhingĩria Akenya ciĩranĩro iria yamerĩire hĩndĩ ya kambĩini atĩ nĩ mekũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Oho atongoria aya nĩ mokĩrĩire itua rĩa igoti ikaru bũrũri-inĩ rĩa gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa ikundi cia gũtetera andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ a hũra ũmwe, makiuga ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na ũndũire wa na mĩikarĩre ya Akenya. Katika Nakuru yote tutamuunga mkono baba atakapokuwa akizuru nchi yote kama alivyoanza mikutano yake, kwa sababu hakika Ugandamizaji huu hatuwezi kubali uendelee, na hili ni jambo ambalo lazima tuliangazie kwa kina. Juzi juzi tu tumeona mmeleta LGBT, mmefanya ikuwe halali, mmesema iendelee. Kama ulawiti, kama doa ya watu wa jinsia moja haiwaguzi pabaya nyinyi viongozi, je, ni mambo ya ulevi? Ni mambo ya madawa ya kulevya yatawaweza kweli? Juzi tumeona katika shamba moja kule James Finleys, akina dada zetu, akina mama wetu wanafanyiwa visivyo kusudi wapate lishe. Je, hiyo ndiyo Kenya ambayo mababu zetu walioiangazia wakati walipopigania ukombozi? Ombi langu ni kwa deputy president wetu, ile mambo anaenda kuongea pale mbele akielekea kusema ati nyinyi mlikuwa mrengo fulani, hawa walikuwa mlengo fulani, kwa hivyo tutaanza na hawa ndio watakuwa mstari wa mbele. Wakumbuke ya kwamba yeye na Bwana William Ruto our president, hao ndio viongozi wetu na ndio baba na mama wa hii taifa. Na kama wewe ni baba na mama wa hii taifa, ni lazima uchunge watoto wako wote, hata yule mtoto mjinga ni wako, akiwa kiwete ni wako, kwa sababu wote ni wa Kenya. Itakuwa vyema kama unaongeza ushuru na umeongeza mtu pesa, lakini hapa unatosa watu ushuru na hakuna kitu unaongeza. Watatoa wapi hii pesa? Kũngĩ nakuo, aikari a itũũra rĩa Ngarũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa kũrĩkĩrĩra gwa thoko ya mũigana wa ciringi mirioni 30. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte thoko ĩno ĩkũhũthĩrwo nĩ onjoria makĩria 200 kuma matũũra marĩa marigicĩirie mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria gũkuhĩrĩria thoko handũ ha kuhaga thabarĩ ndaya ya gũthiĩ nginyagia thoko-inĩ ya Kagio. Wainina wa Kĩariĩ na riboti ĩno. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya kũrĩkĩrĩra gwa thoko ĩno, rĩu aikari a itũũra rĩa Ngaru no mahũmũke thabarĩ ndaya magĩthiĩ thoko-inĩ ya Kagio, amu yao nĩ ĩrĩkĩrĩire. Agĩthũrima thoko ĩno, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mabarabara Profesa Mwangi Maringa augĩte thoko ĩno ĩrĩa yakĩtwo nĩ thirikari nene na mũigana wa ciringi mirioni 30 ĩtanyĩtwo kũhũthĩrwo nĩ onjoria makĩria ya 200 na nĩ ĩrĩkĩtie kũgayanio. Thoko ĩno ngĩrwo ĩtũmĩte mirioni 30 na ĩgũkorwo ĩgĩserve andũ 200 traders arĩa mangĩiganĩra thĩinĩ wa thoko ĩno. Thoko ĩno no tuge nĩ mbingũre na ti mbingũre because thoko nĩ mũramenya nĩ docket ya county government, but the governor is properly advised about ũhoro wa thoko ĩno. Gĩtarĩ ongereire atĩ thoko ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ gũkũra kwa itũũra rĩrĩ kĩwonjoria, kuona rĩu aikari matirĩthiaga thoko-inĩ ya Kagio gũtwara magetha mao na rĩu marĩũkaga kwenderia gũkũ. Na Ngai ĩ mbere, thoko ĩno ĩgĩkinya mweri wa 5 ĩgakorwo ĩiyũrĩte, ĩgakorwo ĩkuĩte ta gathanga. Na ũmenye gũkũ tũikarĩire gũkũ ũguo, gũkũ ti gwa kũiga mĩrigo. Varĩa nĩvo mwena wa thoko ya mitumba, mwena ũrĩa nĩkuo ĩtarĩ njake, no andũ magĩrĩirwo kũigĩrĩra indo kũrĩa mwona na mena tũ cubicles kana compartment cia kũiga andũ ao. No mwena-inĩ wa onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ mahoete onjoria arĩa makoretwo makĩenderia mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Mũkindũri mathamĩrio mwena ũyũ kuona kũrĩ na kũndũ kũnene gwa kwenderia nĩguo riri wa thoko ĩno ũgacĩre. Andũ acio maretwo na gũkũ onakorwo nĩ maketherwo bandũ ba gũkorwo magĩka atĩ makĩenderia mambe moke gũkũ makũrie gũkũ gwitũ na nĩketha makũrie no kwao na no gwitũ. Nĩ matũgĩrĩtie waki wa thoko ĩno ĩrĩa nĩ ĩkĩrĩtwo maĩ na kũndũ kwa onjoria kũiga indo ciao o ũndũ ũmwe na matawa, magĩcokeria ngatho Profesa Maringa nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ nginya maĩ nĩ tumaga na gũkũ mĩciĩ-inĩ, thoko ĩno ĩna maĩ, cioro nĩ njega, reke njuge nĩ kwega. Ĩĩ bakwa niĩ nĩ nyonaga gũkwega kabisa. Ĩĩ na tũgacokeria mheshimiwa witũ ngatho hamwe na Profesa Maringa. Gĩtarĩ augĩte ihinda rĩa ũteti nĩ rĩathirire na ũguo atongoria othe magĩire kũrutithania wĩra gũtungatĩra mũingĩ. Na no nyende kuga PS mbere ya andũ aya media nĩ ndagũikaikirie tugo e ndagũikirie tugo Na ndakũhoya mũrekera nĩ ũndũ wĩndĩ ĩyo nĩkuo twamathaga nĩ ũndũ kuma rĩrĩa thibitarĩ yaba kwathiĩte kaũndũ ndagwĩkire tuko kuo ndakũva nda seek for forgiveness na tũthiĩ na mbere. Kũrĩkĩrĩra gwa thoko ĩno ya Ngaru nĩ ũguni mũnene kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ na makĩria onjoria arĩa megũkorwo makĩheo mĩeke ya kuonjorithia thoko-inĩ ĩno, nao arĩmi a itũra rĩrĩ rĩa Ngaru marĩkoragwo makĩrehe magetha mao thoko-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Ngaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na tũrĩ o kũu Kĩrĩnyaga tũikare o kuo na riboti ya kĩeha nĩ atĩ kĩeha na kĩmako nĩ igũmĩire itũũra rĩa Kamũguongo wodi-inĩ ya Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 51 kũũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga na mwĩrĩ wake gũtiganĩrio gĩthaka-inĩ. Kũringana na andũ a nyũmba yake, Peter Mugo egũthiĩte kũnyitithania mĩberethi ya maĩ mbere ya oragĩtwo kũrĩa mwĩrĩ wake ũhithũkirio nĩ aikari arĩa megũthiĩte kuna ngũ. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu Moses Koskei nĩ eranĩire atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya nĩa maratabanirie njũragano ĩno. Aikari a itũũra rĩa Kĩamũgumo wadi-inĩ ya Kĩeni gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia matirĩ marathirwo nĩ kĩmako kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa kĩriga kũrĩa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũhithũkirio gĩthaka-inĩ mathaa-inĩ ma kĩroko. Tũkire gũkũ kĩroko tondũ nĩtũnyitire riboti ya kũigua kũ mũndũ ũragĩirwo rũĩ-inĩ kana kũ mũndũ wonete mũtino rũĩ-inĩ, twoka gũcugudia na nĩo twoka twakora nĩ ũmwe wa citũ kana nĩ imba itũ, twakora nĩ onete mũtino na nĩ arĩkia gũkuo. Na arokĩte ũtukũ kuoha maĩ tondũ nĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ, rĩu tũtingĩmenya wa kũthire, rĩu kĩrĩa tũngĩenda nĩ serikali itende haki kwa familia nigetha tumenye nĩkĩ gĩthire na mbere. Andũ a nyũmba ya Peter Mugo matarĩirie atĩ Mugo ekumagarĩte gũthiĩ kũnyitithania mĩberethi ya maĩ, makiuga ona thutha wa kũragwo arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ matirĩ kĩndũ makuire, kuona thimũ yake mamĩtigire o mũhuko-inĩ wake na nĩ ĩkũrĩraga hamwe na banga ũrĩa auma naguo. Ũyũ ahurũkĩte nĩ mũrũ wa maitũ kĩmũciĩ, rĩu tũnyite riboti kĩroko twerwo mũrũ wa maitũ oragĩirwo na haha rũĩ-inĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte tũke kũndũ kũrĩkũ. Koguo ona kanitha itũ tũtinathiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ, wa maũndũ maya. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Moses Kosgei augĩte Mugo auma na nguraro ũthiũ-inĩ wake na nĩekumaga thakame matũ-inĩ, akiuga nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria. Aikari marenda maabithaa a borithi kũhĩka ũthuthuria ũyũ gũtigĩrĩra arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ nĩ maikio ngono. Na ihoru nĩ tũrahoya thirikari kana thirikari ĩtwere ikinya tugetha tumenye maũndũ maya mekĩkĩte kana tumenye ũrĩa gũthiĩte na mbere getha tumenye security itũ tũtigaikare na guoya. Na serikali ifuatilie kwa hii mambo imefanyika hapa. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugi nĩguo ũtabanĩrio ũthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ. Kũngĩ nakuo atongoria kuma mbere nĩ morĩtie kũgĩe na waragania na kĩhoto kũrĩ maabithaa atandatũ a bodi ya mĩgũnda arĩa maraikirio ngono nĩ maabithaa a kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC. O ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩu rĩa EACC makiuga ndeto ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kũnina mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Embu. Atongoria aya yũkĩte mĩthenya ĩrĩ thutha wa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ gũikia ngono maabithaa atandatũ arĩa mekaraga mbũndi ya mĩgũnda ya gĩcigo mbunge kĩa Mbere Therero. Hata wakati huu Bwana anayo shukurani mingi kwa yale umemtendea mfalme wa amani. Makĩaria mai Wandiria Makĩma nĩ maugĩte atandatũ acio nĩ marakoretwo magĩkanyĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na kũmetia mabaki ma mbeca nyingĩ rĩrĩa marabatara ũtungata wa maũndũ ma mĩgũnda. I want to thank the Anti-Corruption Authority for taking that good step to come and witness for themselves what the Mbeere people have been saying, that there's a lot of corruption going on in our land office there. Those who are arrested, the government should take the necessary steps to ensure that this act is actually stopped. Uchunguzi ufanywe kamili, kuonekane kama kwamba yenyewe wameshikwa na jambo la corruption, wachukuliwe hatua, lakini wasikimbize. Wachunguze polepole, wajue nani ambaye amehusika, na kama kuna hiyo amehusika achukuliwe hatua. Kama ni mambo ya porojo. Mathi na mbere na gutariria maabitha mau nimo marai kivingisi kinene kiria kirarigagiria wai wa migunda wa Mwea gwikika uria ukoretwo na ngucanio gwa kavinda karasa. Ni jambo la aibu na la kufadhaisha ya kwamba watu ambao wamepewa nafasi ya kuhudumia wananchi wanazidi kuwapora, na nafikiri pengine inawezekana kuwa haya ndiyo mambo yamekuwa yakiendelea, ndiposa hata watu wetu hapa hawapati title deeds na hawapati service ambayo inafaa katika mashamba. Hii ugonjwa ya Makima land scheme, si watu waketi chini waangalie, kama wewe uko na eka zako 100, kubali tu watu waketi chini wagawe shamba kulingana na vile mwananchi anataka. Sisi kama viongozi tuitwe, tuketi chini, tukuwe na hata viongozi wa mashinani tuangalie. Hakuna haja ya mtu akuye kwa shamba kwa miaka 10, miaka 20, alafu anaambiwa atoke mahali yako. Ni undu wa kurigiriria ngucanio cia migunda gatagati ga ekari atongoria aya maikie voya kwio kurira uvecani wa mavaki niguo mavitukirwo migunda guku makiandikagithia mbondi yonthe ya migunda ya mbere yethererwo gukorwo igitecanirwa ni undu wa ngumania. When one goes to the land board, one has already paid a fee which is supposed to cater for the processing. So this other money which they are asked to pay, and I hear everybody must pay 2,000 before your papers are received for scrutiny. That is corruption, and I would ask watu wa Mbeere South wasilipe hiyo pesa tena. Mi naomba Mungu wale watafanya hiyo kazi wafanye ile kazi inafaa, ndio kila mwananchi wote wa Embu County aweze kumbenefit. Atandatu acio nĩ makorirwo makĩbungwo mavuri gwa kavinda ka mathaa manane maabitha a EACC huku magĩtanyagwo gwĩkinyia ceceni ya borithi akĩrĩtĩrie kũbungwo mavuri makĩria. Vanduri va Kameme TV kuma mwena wa Makima kaunti ya Embu ni Bita Dennis Fundi. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũkinyanĩria wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC ũbataranagia arutwo gũkorwo magĩkuruhanio na maũndũ ngũrani makoniĩ ũthii wa na mbere. Ona gũtuĩka ĩno ĩkoretwo ĩrĩ nditi icigo-inĩ iria itigĩtwo na thutha kĩũthii wa na mbere, kũrĩa arutwo makoretwo magĩkenerera mathomo kũhĩtũkĩra ũtaaramu wa kĩrĩu, maya mothe makĩhoteka kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa thirikari na ikundi itarĩ cia gĩthirikari, ta ũrĩa mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa aratarĩria. Thukuru wa muthingi wa Enai Kishomi uri thiini wa gicigo kia rugungo gia kaunti ya Laikipia ukirigania na rurie rwa nyamu rwa Lewa na Borana. Ona gutuika gicigo giki kiri o thutha gwakinya ni maundu ngurani makoniĩ ũthii wa na mbere ta barabara na thitima, githomo thukuru-inĩ ũyũ nĩ ngũrani mũno ũkĩringithania na thukuru ingĩ iria irigicĩirie, na makĩria kũrĩ arutwo a mũtaratara wa CBC. We come back to this point and then draw our Tũrakorerera mathomo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩrathi kĩa grade ya gatandatũ. As in motor car batteries. Ũndũ wa mbere gũkũrana nĩ atĩ mwarimũ ndarahũthĩra coka kana bodi ya tene, na mwena ũyũ ũngĩ o mũrutwo arĩ na mũtambo wake wa tablet. Hatukuwa tunajua more about computers. Some children hawakuwa wanajua au hawajaiona computer. Like me, the first day niliona computer nilishtuka. Rita Lesina nĩ mũrutwo wa grade ya gatandatũ. Then after that, what is being left? Arauga ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno nĩ ũhũthĩtie mathomo na njĩra nene ũkĩringithania na mabuku. Hiyo computer imetusaidia sana because kwa vitabu tunafunzwa about wild animals na haijachorwa. Sasa unakuta kuna watoto wenye hawajaziona, lakini wakati tuliletea hizi computers wamejua, wameiona, wamejua majina zao. Mwarimu munene thukuru-inĩ ũyũ Matthew Munyi nĩ aratarĩria atĩ kuma kĩrathi kĩa natharĩ mũtaratara wa mathomo ũkoragwo ũbangĩtwo nĩguo kũhũthia wĩra wa mwarimũ. O mũthenya nĩ gũkoragwo na kĩrathi gatagatĩ ga irathi cia grade 4, grade 5, grade 6, grade 7 na rĩu JSS, harĩa mwana aneagwo tablet mũthenya mũgima kũringana na kĩrathi kĩao. Koguo o mwarimũ ũroka ndaroka rĩu kũruta wĩra na ibuku, aroka mũthenya ũcio ebangĩte atĩ mathomo magũkorwo magĩtwarithio na njĩra ya mĩtambo. Oho cukuru ĩna internet mathaa 24, thikũ magana matatũ ma mĩrongo ĩtandatũ na ithano. Mwalimu wetu hana kazi mingi ya kutumia shoka, kwa hivyo shoka haina kazi mingi hapa. Nakuta na mtoto anajua kuitumia pale. Nakuta saa zingine mwalimu mgeni akiletwa, nakuta mtoto ya Kishomi ndiye anamuonisha kufungua ile spectrum. Nakuta mtoto, niliona mwingine hapa alikuja mpaka anaita mtoto na anamfungulia, na ni mtoto ya class 2. Ũtaaramu wa mĩtambo ĩno ũtambũrũkĩirio nginyagia aciari, na ona gũtuĩka ĩno ĩkoretwo arĩ nditi, aingĩ rĩu nĩ marataũkĩrwo bata wayo na wĩigĩrĩrĩki wao mũrutwo angĩthũkia mũtambo wake arĩ thukuru. Tweta aciari mũcemanio, tũkĩ project agenda, tũra project na smart board. Aciari moka gũkũ ta rĩu rĩrĩa magũka kũ register mweri ũyũ, nĩo magoka na indo ciao, birth certificate na marĩtwa, na nĩo makeĩkĩrĩra ngoro no mahote mũtambo-inĩ, system-inĩ ya kũ register kĩgeranio, kana ngoro ndagũkĩhota nĩ akauga mekĩrĩrwo. Kuma thukuru-inĩ wa NI Kishomi, thabarĩ ya mĩambato na mĩikũrũko ĩgatumĩrĩria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sang'a. Tiga o gũka thukuru, arutwo aingĩ gũkũ matirĩ matuma thabarĩ o yothe, na kwoguo maũndũ ngũrani marĩa mataũragwo ta ũthii wa na mbere nĩ rũgano, no gũka kwa mĩtambo ĩno nĩ gũcenjetie kaimana muonere wao wa maũndũ. Hii teknolojia mpya ambayo tumeletewa sana na leo inatusaidia kwa sababu yale mambo ambayo yako kwa CBC ambayo hayawezi patikana hapa, tunaweza kupata kama ni picha, video, na tunaweza kuwaonyesha wanafunzi wetu. Kwa mfano, wakati tunafunza mambo ya communication, transport, inarahisisha kwa sababu sasa wanaiona katika video, katika picha, na wanaweza kuelewa zaidi kuliko vile tungeelezea tu kwa mdomo. Ota thukuru wa NI Kishomi, thukuru ũyũ wa Sang'a ũraihanĩrĩirie na ũtambia wa hinya wa thitima ta thĩ na igũrũ. Arutwo matiĩtĩkagĩrio kũinũka na mĩtambo ĩno kuona marĩkia mathomo ĩtigagwo ĩkĩgĩa mwaki kũhũthĩra mĩrũri ya hinya wa riũa. Mwalimu hawezi Na riboti ĩyo ya Ngina wa Wandirũ wa ĩgiĩ ũrĩa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrateithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo ma CBC nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ gĩtaũ ithaa rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Mũthoni, tindia thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.